hore igoti-inĩ Gachagua nĩarahanyũkĩte igoti-inĩ na igoti rĩratuaga itua rĩarĩo mũthenya wa ira na atengerete igoti-inĩ agĩũkĩrĩra mũtaratara ũrĩa wahũthĩkĩte agĩũka kũhagũrwo hĩndĩ ĩrĩa arutĩtwo gĩtĩ-inĩ kĩa deputy president aroigaga maũndũ maya mothe matiarũmĩrĩire watho no igoti nĩrĩracokire gũteanĩria ndeto yothe nĩrĩranyitĩrĩra itua rĩa Gachagua gũikara arĩ mũhagũre maũndũ maya nĩmo maratarĩrio nĩ ngathĩti mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ ngathĩti ya The Starnd ĩrandĩkĩtio kiugo kĩmwe condemned na ĩgacoka kĩandĩka unfairly by the executive legislature and judiciary ati Gachagua ni atwereirwo itwiro rĩa rĩtagwo rĩa thinekanio na agatwĩrwo gũtarĩ na kĩhoto kĩronekana agatwĩrwo nĩ thirikari agatwĩrwo nĩ mbunge na rĩu aracoka aracemania na kĩũndũro kĩu kũrĩa magoti-inĩ ngathĩti ya Daily Nation Gachagua's next steps ngathĩti nĩ gũtarĩria ratarĩria thutha wa itua rĩrĩ rĩa igoti Gachagua nĩ matua mangĩ marĩkũ ekuoya riboti nĩ iroiga atĩ Gachagua na andũ arĩa makoragwo makĩmũhe ũtaaro wa gĩũteti maraire maikarĩte thĩ magĩgĩcoka gũcora matua marĩa mangĩ gũgĩcoka gũtacũkia no itua rĩa mbere nĩ atĩ nĩ egũgĩkorwo agĩcokia cira ũyũ riko igoti-inĩ rĩrĩa rĩa appeal maũndũ macio merĩ magagĩkorwo nĩmo mahetwo ũritũ mũno nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ ngathĩti ĩna rũgano tofauti no ngathĩti ya People Daily ngathĩti ĩno rĩga governors who don't see eye to eye ngathĩti ĩno gũtarĩria ũhoro wa magavana marĩa makoragwo matekwenda kuona na magavana mamenanĩte na ndiũ nĩkĩ mekĩrĩte mbica ya Orengo na Gladys Wanga na ũgĩkorwo matikoretwo makĩiguana anyway maũndũ macio mothe nĩmo me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ ana nyambĩrĩrie kũrikĩria ndeto tore iratarĩrio nĩ ngathĩti ya The Starnd no ririkane wathiĩ kĩnyũrĩro-inĩ kĩa maguta ndereba na mwene ngari hena ndeto njega yumĩte bengi ya NCBA wa fuel ngari yaku ũcoke ũhũthĩre debit kana credit yaku ya bengi ya NCBA aya nĩ mokĩte na mũtaratara wa fuel cashback campaign nĩ ũracokerio 10% ya cashback na nĩgetha 10% ĩno ya cashback ũkorwo ũkĩmĩamũkĩra ũrabatara gũkorwo ũkĩgũra maguta maku maciringi 3,000 ihinda rĩmwe single transaction ya ciringi 3,000 neno ni fuel campaign cashback irathie na mbere nginyagia o mweri 11 mweri-inĩ wa July mwaka ũyũ tũkĩrĩ ngathĩti ya The Starnd ngathĩti no raiga Gachagua oro rĩngĩ nĩ atwĩrĩirwo na njĩra ya gũthinĩkanio na gũikio nyũguto rita rĩrĩ akoneka athinĩkanĩtio gũtarĩ kĩhoto nĩ igoti nĩ rĩa gatatũ Gachagua aroneka agĩtwĩrwo na njĩra ĩno ya thinĩkanio mbere nĩ atwĩrĩirwo na njĩra teno ya thinĩkanio nĩ thirikari nene agĩcoka agĩtwĩrwo na itũro ta rĩrĩ rĩa hei ya kũrĩa bunge no rĩu nginya igoti gũkũ nĩ kũrĩa mũndũ ateng'eraga gũtwara kĩrĩro gĩake igoti rĩkoneka rĩmũtwĩrĩre ona itũro ta rĩrĩ rĩa kũmũthinĩkania gũtirĩ ũndũ weyonanĩtie wega atĩ rĩrĩ no itwĩro oro rĩngĩ rĩa thinĩkanio gũkĩra ũndũ ũyũ ndĩrenda gũtarĩria atĩ igoti nĩ rĩronete mũtaratara wa kũmũhagũra kũmwe nĩ warĩ na mahĩtia na mũtaratara ũyũ kũmwe nĩ warĩ na mageca no nginya igoti rĩnene nĩ rĩroigire atĩ nĩ rĩamũhe ciringi mirioni 50 cia gũkorwo atĩ ndarũmĩrĩirwo kĩhoto agĩũka kũhagũrwo no igoti rĩrĩ riugĩte ũguo rĩracoka rĩroiga nĩ rĩetĩkĩra itua rĩa bunge rĩa senate ya kũhagũra Gachagua ũndũ ũyũ ngathĩti-inĩ ũroiga ona nĩ ũkinyĩte handũ ũkarehe kĩriga na kĩhĩngĩca kĩgiĩ watho atĩ igoti nĩ rĩkuga mũtaratara ndwarũmĩrĩirwo wega igoti rĩgakinya handũ rĩkoiga nĩ waheo ciringi mirioni 50 tondũ kĩhoto gĩaku nĩ kĩanangirwo na gĩkĩrangĩrĩrio thĩ no igoti rĩu rĩgacoka rĩkoiga atĩ mahĩtia marĩa wekirwo atĩ mahĩtia macio no megũthiĩ na mbere na gũikara hao ngathĩti ĩno gatarĩria kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩrigithĩtie andũ igoti rĩngiuga atĩ nĩ wekirwo ũndũ ũtarĩ wa kĩhoto nginya riuge atĩ ũrĩho hathara nĩ ũndũ wa kũgerwo ngero ĩyo igoti oro rĩu rĩcoke riuge atĩ ngero ĩyo wekirwo ĩyo yonekete wekirwo gũtarĩ kĩhoto atĩ rĩtirona ngero ĩno ĩna mahĩtia no mũno itua rĩrĩ rĩa igoti nĩ igũthaine nĩ kũrĩ matanya ma gĩũteti marĩ gatho wa Gachagua nĩ ekĩrĩirwo icoki iritũ ngingo gĩkĩ nĩ kĩũndũ gekirwo o kuma hĩndĩ yahagũrirwo ngathĩti ĩno ĩkoiga nĩ ekĩrĩirwo icoki iritũ ngingo yake o hĩndĩ ĩrĩa yahagũrirwo na nĩ aragĩthaithaga igoti nĩgetha akorwo akĩaũrwo icoki rĩrĩ no igoti nĩ rĩraregire nĩ kuga atĩ mũrigo na thinĩkanio ya ituĩro arĩ oro nayo Gachagua rĩu ahana tarĩ mũndũ mwore ruoro na nĩ ruoro ageretie kwĩruta na kwĩyaũra ruoro rũu nĩ rũraregire kumĩra kũrĩa magoti-inĩ nĩ gũkiuga atĩ Gachagua o tiga hihi aũrirwo icoki rĩrĩ igoti rĩrĩa appeal gũtirĩ ya wabici ya mũingĩ ona ĩmwe angĩthurwo na Gachagua rĩu haha akĩrĩ kĩgeranio-inĩ kĩnene mũno na kũragĩa na ciũria njerũ cia kana nĩ akũhota gũthiĩ na mbere na gũtuĩka kana kwĩĩta mũtongoria wa gĩcigo kĩa Mount Kenya na ruoro ta rũrũ na mũndũ ũtangĩhota gũkorwo akĩnyitĩrĩra wabici ya mũingĩ tareke ngũhe ndeto ĩno wega tondũ ĩratarĩrio nĩ ngathĩti ĩno ya The Starnd Deputy President wa tene Rigathi wa Gachagua nĩ ararĩ na mũthenya wake igoti-inĩ mũthenya wa ira no mũthia nĩ aracokire o gũtũngũmanio na gũikio gĩthĩ-inĩ nĩ igoti rĩrĩ rĩgĩtua ituĩro rĩrĩa rĩratuire mũthenya wa ira mawakiri nĩ marambĩte kũgĩa na ngunyangano hĩndĩ ĩrĩa jaji atatũ arĩa nĩ Eric Ogora Fred Mugambe ũndũ ũmwe na Antony Mũrima marahithũrĩtie atĩ nĩ megũthoma ituĩro rĩrĩ rĩothe neno ĩrarĩ page 350 andũ aingĩ nĩ maraigaga atĩ nĩ marageretie kũrũmĩrĩra ona andũ amwe marakinya handũ maranoga ona mawakiri maronekete amwe nĩ ũndũ wa gũkĩnoga na gweterera
kweterera muno ne maraigirite thimo-ini urakire muthenya muraihu muthiaine igotire nero igite ati Senate niyo imire Gachagua kihotana ne amutwireire atari ho hindi ria Gachagua ahithukiirwo ni mwiri agicoka guthie thibitari na ha niho aracokire kwirwo ati naheo ciringi milioni 50 kioto giake giakuga kuheo kanya ga gwetetera kuoneka ati nikio inagirwo ona igoti ni cokete kuga uguo ati Senate yabatie kwamba kurugamia cira ucio wa Gachagua ni gutwika ati ni arwara no rirathie na be na kunyitirira ati ni ria kindira uhoro wake wa kuhagurwo haha niho andu matukaneirwo igoti rirathomete itwiro riri ria kimurutio kia mathaa 10 o kuma thaa 5 cia kiroko na undu na ni undu wa ndeto ino kuraiha gatheti ni ratariria ati majaji marathomaga itwiro riri magicenjanagia o jaji agaikorwo agithoma macibao make undu wa mbere biu jaji marambite gutua ni kana igoti rina hinya wa guthikiriria na gutua itua rigie cira toyo Justice Ogora niguo aracokire aroiga ni maigoti no rithikiriria cira toyo na mbunge ndingihitha na urieri uria witagwo wa immunity ati nigetha mbunge ikorwo ni kwihitha kimuri kiria gitagwo gia gigatiba no rio jaji uyu aracokire kuga ati nimekumurika mutaratara wa kuhagura Gachagua na marorekana mutaratara ni watwarithitio na njira iria yagireire marendaga ka kurora mutaratara uyu ni warumireire matacokia mothe na mendekithia mothe ma watho jaji agitaria ndeto ria roigite Kenya ndihana bũrũri wa Amerika kuria Amerika mbunge cieri ni ikoragwo na wigitio kinyi wa kiwatho na roiga Kenya igoti ni rikoragwo na itemi mutaratara-ini uyu witagwo wa impeachment jaji agitariria ni aroigire ati wira wa igoti ni kurora kana kioto kia mundu ni kio inagirwo na kana hi gatiba ni yagirwo kene maundu maya magitwarithio na mbere matekwenda kuigirira hinya wa mbunge wa gutua kana gutunga mawatho mbunge ni ikoragwo na hinya ehetwo ni gatiba wa gutua na gutunga mawatho na igoti riroigite ritirenda kuigirira kihoto giki kia mbunge kiria ehetwo ni watho wa gatiba oho jaji ni arathire na mbere na raigo igoti no rikorwo rigituithania ngucanio ritingituithania ngucanio cia giuteti no aroigire igoti ni ribatie gukorwo ri na itemi guoka ni gutuithania ngucanio iria cingetwo ni ngucanio cia kiwatho jaji arikio guo ni arathire undu wa keri tondu ni maundu mugwanja manaokaga kurorwo kana hi mutaratara no warumireirwo koguo jaji arikia hau no iga igoti no rithikiriria cira toyo ni aracokire guthie undu wa keri haha niho hanare na kiuria kia MP na speakers gukorwo tayari ona mbere ya kwagurwo gwa Gachagua ni moigite na makonania wega ati ni marabangana ni mukanyita mbaru maundu maya mothe ma kwagurwo gwa Gachagua wakiria Gachagua ni kio ha moigaga ati Gachagua atwirirwo tene mbere ya gukinyo kuria bunge na ati bunge ario ya kuhura muhuri itua ria twitwo tene ni ukuririkana MPs ona speaker wa bunge ni makoragwo makiaria na makaria kinya micemeni ya giuteti na makoiga maundu macio makinya bunge ni maundu magaikorwo makinyita guoko nikio wakiria Gachagua moigaga cira ucio watwitwo mbere ona ya Gachagua gukorwo ahetwo kanya ga gwitetera o ni cira kuria bunge no muhuri wahuragwo koguo jaji ni marendagwo matue itua tariri jaji makinya haha ni mararegire maroiga ati speaker kuoneka ati ni aranyita mbaru mubango uyu wothe uyu ti undu wa bata muno tondu ati speaker ndari na kura akoragwo nayo na ndari kura ikagia kuria bunge na ati ona MPs kuga oro mbere ni makahagura Gachagua gutire mahitia maroneka mangigicoka gutwika ati ni mathatia mutaratara uyu ni maraigite ati MPs kuga ati ni matwite itua mbere ni kuoneka ni meterire cira wa Gachagua utwarwo bunge negetha marikirie Gachagua gike ti kiundu kingituma ati mutaratara wa impeachment ucoke gutwika ati riu ni wale makana ni waikio naja na maroiga impeachment ona gatiba ni kuranite ni mutaratara ukoragwo hana tari mutaratara wa giuteti uguo jaji ni maroigire ati MPs no mathie na mbere na mutaratara wa impeachment mwena woni wao wa giuteti bata ni makorwo ati mathie bunge ni megwikorwo makirora oira uria ugwikorwo gitemanio bunge na ati Gachagua ndahotete kuonania oira uria atemanitie bunge no agire kurorwo tondu itua riri ni ria twitwo kabere jaji moima hau marathie gutua itua rigie uhoro wa public participation kana itemi ria muingi maroiga public participation no nginya korwo egikwo na ekona urikeri wake watho na muingi ndabatie gukorwo githie kuhurithio kiriyo angikorwo itua tariri ni rikoragwo ritwitwo tayari jaji witagwo Mugambi ni aroigite ati public participation ibatie gukorwo ikiohithanio na kindu kiria gitagwo kia public interest kana ikorwo yohithanitio na wendi wa muingi ni aroigite ati andu 223 ni marutite mawoni mao na aroiga iyo yari public participation igionekana yaiganite na aroiga muingi wetu kuheana mawoni muingi niguo cokaga gutua itua kana ni meguthie kuheana mawoni no aroiga tonginya na muingi uthie kuheana mawoni muingi no utue itua ria kwaga guthie na muingi ungitua itua ria kwaga guthie ndungiuga mundu uria ugwitanite ati ni akite mahitia no aroigite ati andu 223 aria mathiete kuheana mawoni aya ni andu iganu na hatiri na ihinda iraya aroiga na beno ni kiiganite
nake atekiuge tinare gitumi kiiganu gia kuga ihagura ria Gachagua detika korore kinyitiriro kiwatho maracoka hau marakiuga public participation ira yekirwo ne roneka ne yakinyaneire wakiria Gachagua ne maroretie muingi wathiaga public participation ya kuga atia tondu muingi ndweritwo Gachagua ne mahetia mariko athitangagwo namo koguo maroigaga kiundu giki gibatie gukuoneka gitia kinyaneire kiwatho no igoti ne racokire kuregana no horo yo wothe jaji aroiga ucio ti undu koguo undu ucio ne racokire guteo na nja ni kurera gwati ne kwale na mahetia ripoti ikiandikwo hani hari na ripoti ciige public participation ne kuoneka kwina mahetia no jaji ne aracokire aroiga ucio ti undu munene ati mahetia ni mari mononekire mari manini na mahetia manini matingituma Gachagua acoke gutwika ati ne kuhonokio ihagura riri riake ne igoti jaji no aroigite ati watho ndugite gukona public participation deputy president mweru hane kidure kidiki agicoka gutwika ne kwamuro na ati bunge kimukindira ireka wira uria ikoragwe hetwo kiwatho a Kenya ne mahothete hinya wao na makahe bunge koguo bunge yukawukindira kidiki bunge arutaga wira uria hetwo ne muingi wa bũrũri wa Kenya jaji Mugambi haha aroiga ati agikoma wira mothe ma bunge maria bagutoro mutaratara-ini wa public participation wira uyu ni uricoka gutwika ni ukurituha na aroiga ti maundu mothe kana mawira mothe ma bunge mabatie gukorwo magitwarirwo muingi thiini wa mutaratara uyu wa public participation kuroka uhoro wa cira wa Gachagua gukorwo gitwarwo Buruguto tondu uyu ni cira watwaritwo Buruguto ya ihenya kahinda ga thikũ 7 ona haha igoti ne racokire kurega na igoti riroiga nditirenda kuingirira uria bunge yahuthirire thikũ ciayo 7 koguo ne maroigire matikwenda gukorwo makiingirira na matikwenda kurora kana bunge ne yahuthirite thikũ ciayo 7 wega no igoti ori ne racokete kuria ciuria cia kana thikũ icio 7 ne njiganu na igoti riroiga ati hihi bunge ne ibati gukorwo igithondeka mutaratara wa mwanya wa kwagura deputy president tondu senate yoire mutaratara wa kwagura president igikofia oria uhana koguo maundu macio mothe ne maracokire kwana ne mateanirio na hane ho cira wa Gachagua uracokire gukirituha na kiundu giki ngugite kiana tari kianekirirwo ngingo kia ihagura kironeka no geguthie na mbe na guikara nake turi hau Regatho wa Gachagua riu no igite ati ne gucokia cira uyu wake riko itua riri ria igoti ne iguthaina ne kuri Gachagua tondu riu gutire wabici ya muingi angikorwo ne guthuro gutire wabici ya muingi angihota kunyitirira riu haha Gachagua no nginya akorwo agibanga giuteti wagithiaga na mbe na kung'ang'ana igoti ne tondu ne igwite ne gugicoka igoti ne ria appeal koguo eko na maundu meri akorwo ne guthie na mbe na gwibanga giuteti wagithia na mbe na kung'ang'ana igoti ne ria appeal Gachagua ndarendaga gucokio gitine kia deputy president mondo kiria kiratumite Gachagua thi igoti ne arendaga kwehererio kiana giki ekirirwo ngingo giki kihagura giki kiramugiria ati ndangikorwo nginya githuro wabici-ini ona iriku ya muingi no Gachagua mbere ya itwiro riri ni arerete arumiriri yake mahorere na aroiga ati we netereire ore igoti rigatua na ni aroigite itua ringi ko ritari riega ni egwicoka igoti-ini ria appeal ataramu ake kana hihi andu mamukuhiriirie ni maroiga gaka niko kaundu karia bangite ni egucoka igoti-ini ria appeal ni kuri andu ta Barak Muruka ni mutaramu wa maundu ma giuteti aria maroiga ati itua riri ni igutha nene muno kuri Gachagua na riri itua rihota gutwika igeca hariwe agikorwo ni guthie na mbe gutwika mutongoria wa gicigo kia Mount Kenya tondu ni kuga no atongoririe ari nja wa wabici cia muingi no Barak Muruka he undu ungi aroiga Barak Muruka aroiga korwo Gachagua ni arahotanira igoti-ini President William Ruto ni agironekanire mundu muru muno na hihi onate muno kana ateritwa riake giuteti-ini koguo haha mundu uria ngirari na igutha korwo Gachagua ni arahotanire ni President William Ruto oguo haha ni harari na mundu ukuguthwo na aria maraguthagwo harari gatagati ka either president kana Gachagua na kwa ihinda riri mundu uria wina igutha riri ni Gachagua Haman Manyora nake aroiga itua riega korwo itua riri riega kuri igoti-ini ni ringiraheire Gachagua hinya makiria thiini wa muungano wa mung'ethaniro ona agiko ndegukorwo akihuranira giti kia president Manyora ni aroiga ati Gachagua ni angirathire metha-ini ya miario ahana tari mundu ngirugama no atu itua riake oga kurugama no riu aroiga haha ni haritu tondu eguthie metha-ini na aruna ake a mung'ethaniro megwikorwo magiikara nake metha-ini makimenyaga uyu ni mundu gutari kundu angirugama koguo Manyora ni aroiga kaundu gaka ni gagwikorwo kahanite ta kahohia Gachagua gutire kindu kiega togithie metha-ini ya miario no nathie miario-ini wina ucamba no kera andu aria angi no rugame no riu Gachagua ati ahota gukorwo agithie metha-ini ya miario andu aria arathie kwaria nao makimenyaga ndari no ndungi atigitie gutire handu hangi angirugama turi o siasa-ini ici cia mwaka wa 2027
Gucanio cia giuteti gatagati ka Uhuru Kenyatta na President William Ruto gatheti one ratariria ici ni ironeka no irathie na mbere. Aya eri ni arutwo a Daniel Moi age siasa ne macokire gwikora kiondo-ini kimwe kia ugwati wa IEBC maundu maria mekurire mwaka-ini wa 2013 na uguo niguo macokire kunyitana. Uhuru hindi yo na kiama gitagwo TNA na William Ruto na kiama gitagwo URP. Ciama icio nicio ciacokire kunyitana nigetha makorwo making'ethanira na Raila Odinga. Hindi yo ni mari na ndugu nene muno nirio mokaga muingi-ini mekirite nguo ihanaine na makujite shati moko nigetha monanie wira uria manarutira muingi. Gwakinyete handu ati nginya Uhuru agithie Hague igoti-ini ria kimabũrũri kuria ICC ni akinyaga handu akeyaura hinya wa githirikari na hinya ucio akaunengera William Ruto ko gating'aikariria William Ruto giti kia unene. No siasa ni gikoragwo na weji na ukuri. Ndugu iyo ni yacokire ikigia magesha na igicoka guthuka biu na yathukire thutha wa Uhuru guthurwo term ya keri. No muno Ruto gatheti ono rigati ni agoromokeire Uhuru muno ni undu wa Uhuru kugeithania na Raila Odinga kiria gitagwo ngeithi cia handshake. Gaka niko kaundu karia gatumire William Ruto anakarire Uhuru Kenyatta na njira nene muno. No he undu we acokire gwikika ha Uhuru atekumenya William Ruto ni ahuthirire miaka yao iria matuire mari ndugu. Koguo Uhuru atekumenya William Ruto ni ahuthirire miaka yao ya ndugu na Uhuru haha niho acokire kwiyoma yo William Ruto akeigira na akiyendekithia wega kuri andu gicigo-ini kia Mount Kenya na kuratwika haha niho William Ruto ahotire kugucia MPs aria othe maria Uhuru Kenyatta akimagucia makeigira mwena wake. Gaka ni kaundu Ruto ekite kahora nekite kaundu gaka miaka mingi wakirite tu wakionanagia Uhuru uria me hamwe ona arugama handu etaga mundu wake wa moko. Kumbe ni kutahia anatahia kiondo kia Uhuru gia gisiasa. MPs a Uhuru nio macokire kumunyanara na makimukunyanira othe. Uhuru agiuka kurora ni atunyitwo bedroom yake yothe negathi na William Ruto. Andu gicigo-ini kia Mount Kenya ni macokire kuhutatira Uhuru Kenyatta ni kuona Ruto niwe mwega tondu no urameciria maita maingi ni okaga guku gicigo-ini kia Mount Kenya goka harambia gathie kanitha na andu makimuyukia na njira nene muno na andu magikinya kuona ona ti Uhuru meciragia wega mundu meciragia wega ni William Ruto. Ti kawaida. No nduyu niguo wacokire gwikika gicigo-ini kia Mount Kenya. Mount Kenya ni acokire kumena mundu wa Uhuru Kenyatta ikihimbiria William Ruto na njira nene muno ona wega wothe mwa Uhuru kiana kawariganira na Uhuru ni acokire kwagirwo gitio na njira nene muno. Gutire kundu Uhuru Kenyatta arumirwo tori arumirwo gicigo-ini kia Mount Kenya. Aru na kiage uteti aria mathuragwo ni undu wa gwikira mbica yake poster-ini ciao. Aya nio mambiriirie kumuruma na makiugaga Uhuru ati ni lame duck president. No muno mahitia ma Uhuru matwikaga no kwendana na kugeithania na Raila Odinga. Gutire mahitia mangi Uhuru eragwo ekite o tiga kwendana na kugeithania na Raila Odinga. Amwe aria marumaga Uhuru muno ni mundu ta Ndindi Nyoro Kimani wa Icũng'wa Ũndũ na Kithure Kindiki nagi Ndindi ni aroneka ni atigite no Icũng'wa nginya muthenya wa umuthi no arumaga Uhuru kanyaga othe ona ni akoragwo agiikiria Uhuru miario miruru. No menye ni uhinga haha atetio aya moigaga ati Uhuru ni akite uru muno ni undu wa kwendana na kugeithania na Raila Odinga. Nio maratwire magathiririe President William Ruto makiugaga William Ruto ni endete bũrũri wa Kenya ni undu wa kwendana na Raila. Aya nio marumaga Uhuru makiugaga ni akite uru muno ni kwendana na Raila Odinga. No nio maragathagiriria William Ruto ati tondu ni ageithania nendana ona ekira andu a Raila Odinga thiini wa thirikari ino etagwo ya broad based. Uhuru gicigo-ini kia Mount Kenya atigirwo na andu anini muno. Uthu ucio wa Uhuru Kenyatta gatheti oni ratariria no tuire thutha wa miaka ena uthu uyu uri oho. No riu President William Ruto ni akinyete handu akona ni arabatara Uhuru Kenyatta ni undu uria maundu ma gisiasa macenjetie na uria maundu mamurituheire. Ni gukoretwo na mageria ma kuiguithania Uhuru na Ruto no ni kuroneka ni kuremete. Ndeto ni ciugaga ati ngoro ya Uhuru Kenyatta rĩrĩa yahota kuhona irumi nyingi arumithirio na kona hi arumithirio ni William Ruto na nginya muthenya wa muthe thina ni ati no akoretwo akirumwo kuri Dithemba 9 mwaka wa 2024 thutha wa mugomo uria wetagwo wa Gen Z. President William Ruto ni oete nyaka una agicera muciĩ kwa Uhuru Kenyatta kuria Icaweri na thutha ucio Ruto ni acokire kuamura andu aria metagwo tari arata Uhuru thiini wa cabinet aria mamurirwo hindi yo ni hamwe na William Kabogo Mutahi wa Kagwe Ondo na Lee Kinyanjui haria ndagweta Kabogo ni akoretwo akioneka ni ugi wacokire kuingira thiini wa gengi iria koretwo igikiria Uhuru Kenyatta miario miruru. Uhuru ni macokire gutungana ringi na president kuri mweri wa kanana mwaka wa 2025 hindi ni hindi ya Uhuru athite kuria State House athite mucemanio wa maundu megie thayu bũrũri-inĩ wa DRC ni mucemanio wabangĩtwo ni ngwatanĩro ya Afrika irathĩro na ngwatanĩro ya mabũrũri ma mũhuro wa Afrika iria ĩtagwo ya SADC. Twacokire kuonio mbica cia Uhuru
agicera serio migunda-ini kuria State House ni President William Ruto no thutha wa mweri umwe Uhuru ni acokire guthie mucemanio wa muingi na akira Gen Zs matigetikire gukorwo makienderio guoya na matigakire marwire ihoto ciao ona nginya handu agikinya akira mwiritu wake witagwo ngina anyitane na muomori ungi tondu youth nio rucio rwa bururi wa Kenya agukioneka maundu maria maronekaga kari mandugo yao maundu macio matiriho na ningi bara yao ikioneka ni acoka gukiambururuka ringi Uhuru ni aracokete oro riu ica ikuhi na roiga President William Ruto no kirakirite hindira runa kene gucogera maracogera muingi makionekaga maundu maria maratindikana maundu ma ukabira na roiga maya ni maundu mabati gukorwo makirorwo tondu hindira bururi wanahia wahire ni undu wa maundu ta maya Uhuru no arerire andu aria athaithite kana araririkania andu uria mathaithite mwaka wa 2022 na kimera matikarore njira iria marorire no andu handu ha kumuigwa ni kumuruma mamurumire no riu andu aya nio mararira ni undu wa mathina uria mathiite nambe na kuingiha kiama kia UDA nirio kirambiriirie oro ringi kirambaniriria na Uhuru na Irumi aru na President William Ruto na marambiriria na Irumi nyingi muno makiugaga ati Uhuru atongoretio ni uiru ni kuona ati President William Ruto ni atwarithitie bururi wega ona ni maraiga ati Uhuru ni atigire mathina maingi bururi-ini maria William Ruto arageria guthondeka na ati Uhuru ona ni agutunywo mbeca ciake cia retire gaka ni kaundu Uhuru aturaga eragwo no haha unyite wega Uhuru ni gwethwo arethagwo atuike muruna wa giciaca wa William Ruto kuoneka ndugu ni arema aruna President William Ruto riu marenda Uhuru eherere uteti tondu gaka niko kaundu karia makoretwo makiuga ni mekumutunya mbeca cia retire aga kwehera uteti-ini haha ni hohoro kiri Uhuru arendo ehere siasa ineneke andu othe ni moye ati Uhuru ni ugwati uria munene fiu hari President William Ruto na matanya make ma 2027 gutiri ugwati munene gukira Uhuru Kenyatta kuri matanya ma President William Ruto Uhuru ni akoragwo na uge munene gicigo kia Mount Kenya na to gicigo kia Mount Kenya Uhuru ni mundu ukoragwo na uge ginya nja wa gicigo kia Mount Kenya ginya kundu ta Nyanza Uhuru ni mundu uhekete gitio ni kiaru na President William Ruto mararuma Uhuru magatogota tunua ni moye Uhuru ni ugwati hari matanya mao magucoka ringi mwaka-ini wa 2027 ucio ni undu wa mbere wa keri kiundu giki ni mbeca siasa cia Kenya ni ikoragwo cia mbeca nyingi muno William Ruto ena mbeca na makonia mung'ethaniro-ini gutire mundu wina mbeca icio nyingi mundu uria wina mbeca angiko ni guthie mwena wa mung'ethaniro mundu ucio etagwo Uhuru Kenyatta Uhuru kungikinya handu akorwo ni kurekereria kibeti Uhuru na angiko ndekwaria muno no akorwo ateithitie mung'ethaniro na njira nene muno no thengia wa macio mangi he undu ungi wa bata haha Uhuru ni ari na international networks o ni ari na arata aguteka ginya nja wa bururi wa Kenya ni ciretwo international networks githurano kia Kenya to githurano gia bururi wa Kenya uyu ni uhoro ukoragwo uhutitie thi yothe arata ta ndagweta kima bururi gaka ni kaundu kanene na kaundu ga bata no muno ona ndugu ta ici Uhuru akoragwo nacio cia kima bururi no acihuthire gukorwo akihithurania na kuorota maundu mamwe megi githurano gia bururi wa Kenya na muno maundu macio mangi korwo matikinyanire ni kiaru na President William Ruto matarako matoro meciria uhoro wa Uhuru na muno meciria Uhuru Kenyatta no agikorwo akirora mwena wa mung'ethaniro ona ni gukinyete handu gukoneka kae githurano giki gia Kenya gigakorwo kire mutitimurano wa Uhuru Kenyatta na William Ruto rita riri ni kuroneka kuri na ngurani no ria kwari mwaka wa 2022 ni ndako datariria ate 2022 Uhuru eta president ni ari na umenyereri muno ririkana he maundu maingi mwaka wa 2022 Uhuru ate agiekire tondu bururi wario ciande-ini ciake ningi Uhuru ni ndako ndagweta ni kwihithirwo ehithirwo ni William Ruto agicoka kumenya ni acokirwo na thutha na kiundu giake giothe gia giciaca ni gitahirio no rita riri Uhuru agigitua itua ria kuingira maundu-ini megi ciaca cia mung'ethaniro kuingira oe wega araingira kiundu-ini kihana atia na ningi muingita gicigo-ini kia Mount Kenya na kuria kungi ni monete uria merite meraga ni undu wa kindu kingi ameraga ndeto yama tondu andu a Kenya ni makoretwo magikaya na makoiga maundu matirathie wega no he undu ungi haha Hamani Manyora mutaramu wa giciaca aragweta aroiga atiriri President William Ruto ni mundu uria tu ungihota kunyitithania mung'ethaniro no mundu umwe tu na mundu ucio etagwo Uhuru Kenyatta gwetha muhuraniri umwe wa mung'ethaniro gaka ni kaundu gatari raithi ngwataniro cia giuteti cikuagira haha no mung'ethaniro wina Uhuru maundu maya ma witikanirio nigetha marugamie mundu umwe maundu maya no makorwo me raithi na President William Ruto niyo uguo wega niyo Uhuru niyo guru iria nyitithanitie mung'ethaniro na nikio riu nginya marageria gutindika ndama ya ukabira nigetha monekana gikuyu no kiamukwo ni nduriri iria ingi ciothe no na
nake wa Bogogo jiri na mundu ugano wake makia Jubilee no mane oikaine wega akoigane ta Uhuru endaga Ruto agwe na aremwo ne gukinyaniria cioneki ciake kuri muingi nigetha ati Uhuru onekane ni aritie mahindire rite ati andu maundu matigakorwo magithie wega ati na kaundu gaka gakinyanira Uhuru ni akahota gwikira mundu wake mwaka-ini wa 2027 no wa Bogo afatie atwire Uhuru agiritie President William Ruto ahingie ciraniro ciake na njire hana atia wa Bogo ni aroiga Jubilee ni rario ne mwitio na Jubilee rario ni undu wa kuremwo gwitikira ati ni ahotirwo mwaka-ini wa 2022 wa Bogo arikia kuga maundu macio mothe akoiga no wa kiama kia Jubilee gutithio ro hanini ni gucoka na maria mangi Magathiti Kameme kayukamwe na riu amukira ngithi nyingi muno ciumite guku gwa kurana turathi na mbere na guthikiriria mohoro maria mandikitwo na ndemwa nene thiini wa ngathiti cia muthenya wa umuthi guku ni gwa kurana twikaga uguo kuma muthenya wa Monday ngina muthenya wa Friday gikeno giakwa kuona ati ni utucagurite na gwatutambura tuko tukumenyithia maria mari magathiti ni muthenya wa umuthi riu ngakuria na gitio muno kugikorwo ndura subscribe thiini wa channel ino korwo ukioya mweke uyu nigetha ukorwo ugisubscribe thiini wa channel ino nigetha hindi iria o yothe video ta ino iri koragwo ikiumira ni uri koragwo ukimenyithio o rio reke tucoke kuria magathiti-ini yuyu haha muthuri ti Gatonyo Bugwamen na mangi maingi na karibu sana kana nyambe ndige gucoka ngathiti-ini kwa hinda riri no gucoka thutha ndagika imwe gicoka ngathiti-ini no ya The Starnd Mururugano wa gukirira gutinio kwa Nairobi National Park ni urathararire thutha wa Chief Justice wa tene wetagwo David Maraga kunyitwo na maranyitirwo mena andu angi kenda wero uyu wa Nairobi National Park uraregwo eka 90 ati nigetha gwakwo parking na infrastructure ingi cia gukorwo kinyitirira Bomas International Convention Center giki ni kiundu kingurikitie amenyereri a maundu ma environment andu aria mamenyagira maria maturigicire ni marateta muno ni undu wa gutwika ati wero uyu wa Nairobi National Park urenda kuregwo eka 90 no matu akororogana maracokire kunyitwo ni borithi na manyitwo ni borithi tare na uniform na makinyitwo matirari na fujo no ni marokire mahehegetwo Maraga aratwarirwo nginya kuria mwena wa Lang'ata police station no ni aracokire kurekio acio angi gutwikaine kana mararekirio parking ire renda gwakwo hati ni ya ngari 1300 kwina wasi wigi uthukangia wa mititu ni hithukiirwo na njira nene muno nginyagia mutitu wa Ementi kure mwena wa Meru ni urerwo ni ugutinio eka 200 mutitu wa Meru naguo uratinio eka 200 gwakwo kiharo kia golf na gucoke gwakwo State Lodge ihinda-ini riu aikari la ekipi ya muthenya wa muthi ni maraiga ati ni megucoka maandamano-ini ma gukirira kiigo kia arwaru a Ebola giki ni kiigo kiria kirakwo gicigo-ini giki mbica cia satellite iria cihuritwo ni ceceni ya mohoro ya Reuters na cionanitie mwako wa kihithio giki kia arwaru a Ebola ni urathie na mbere no twarithitio na mbere buruguto na maundu maya maratwarithio na mbere ona kwina order ya kugiria ndeto ino igoti no cira nduthikiririo kwina order ya igoti iraiga undu uyu wambio rugamio no maundu mothe ni marathie na mbere giki ni kihithio kia arwaru a kuma America a murimu wa Ebola hatira andu a bururi wa Kenya marokira na andu ni maroiga ati thirikari ni monetie wega ndiri na bata nao ni maroiga giki ni kiundu gwati na nikio maroiga meguthie na mbere na kurorogana nginya thirikari mathikiririe no minister wa ugima wa mwiri Adan Duale areririe andu mogome kana muikare mwako ndurarugama mwako no urathie na mbere na gutire mundu tugakorwo tukiuria maundu macio mothe ni maundu marataririo ni ngathiti ino ya The Starnd gatheti ya Daily Nation rigathe wa Gachagua na aruna kia giuteti utuko waira ni maronekire kana ni marari handu mageciria na makigeria gubanga mibango yao mieru thutha wa kuguthwo igutha ritarari ihuthu igutha inene kuri igoti-ini Gachagua ndanehererio icokire ihagura no ni aracokire araheo ciringi milioni 50 akirwo ati ndaheirwo kanya ga gwitetera bunge-ini ya Senate ati tondu bunge ya Senate yabati gukorwo ikirugamia cira uyu hindi ria acokire gutwika ati ni agithukirwo ni mwiri acio mothe na ndagika imwe Magathiti mathao kimenyithio ni Tips College aria mathomithagia kothi ngurani cia diploma certificate na riu na njira ya imwe kwa imwe tugakorwo tugithikiriria maria mo magathiti-ini muthenya wa umuthi ta uria tuguthomagirwo ni Gatonye wa Bugwamen ari kuria mwena wa studio cia Kameme kayuka muingi guku ni gwakurana na asante sana ni undu wa gututacagura na gututambura tukorwo tugimenyithia maria mo magathiti-ini muthenya wa umuthi asante sana origi riu ngoro ngioya mweke uyu gukuria gukorwo ura subscribe thini wa channel ino korwo ukioya mweke ucio nigetha ukorwo ugisubscribe ni gwa bata muno tondu hindi o yothe video ta ino rikoragwo ikiumira ni urikoragwo wi wa mbere kumenyithio njoke nguririkanie championships ya basketball cia NBA no irathi na mbere kuria mwena wa USA nigoka ha muthenya wa rucio nigetha ngoro ngikumenyithia maria magakorwo magithie na mbere mwena ucio tondu game ya mugwanja ni gakorwo irikitie guthakwo na tugakorwo tukigua maria magakorwo magithie na mbere mwena ucio asante sana na reke turie kariko tugacemania ha muthenya wa rucio mathaa o ta maya o githaa o ta
giki guku ni gwakura na ngwendithĩria muthenya mwega wĩihũirwo nĩ irathimo. Tucemanie muthenya wa rũciũ na asante sana.